Mũguĩ wa ũtukũ ũcokagio na ũtukũ. Na rũharo ndawa ya ruo ti gũtuma na thutha. You know that. Definitely you know that. Yeah. Ati nĩwagĩa thĩna wa nda ũgatema nda ũkamĩiga thĩ. No. Tũrĩrutaga mũigua na mahira. Yes, that is what we will do. That is what we will continue doing. That is what waigua watemwo ũkehera mbere yake ya icembe. Mũini wa rwĩmbo aihũrĩtwo nĩ roho wa ũndaci ũgwĩtwo Gatutura na Kamoko. Marainire marauga gacũnĩ tũcũnĩ tũtũ nĩ ndĩmuonete. I have seen you. Yeah, not even one time, not 2 times, not 3 times, walking in the streets, talking about me. I have become the topic. Yeah, but when you are the top, at the top you become the topic. And at one level, getting to the next level, you must find another devil. In every new level, there is a new devil. Gary Yoguo, Deda Kuga, Omodo Niyoi. This is the phone that I'm using. Yeah? I know. This is the phone that I'm using. Na nenda ugire wega, phone store Kenya. Ni magũcugurikĩra ũhoro wakwa kũgĩa thimũ njega. Yeah, definitely. I said very well here. Mehare Kenyatta Avenue House, 2nd floor. Ngiuga nĩ ngathi kũu ona ndigatwarwo nĩ njũĩ Nairobi. Yeah, the only thing that I need is you people to give me that money. Nĩ ũrĩa mũhũyũkire gũkũ. Thimũ ĩyo yake ona twageri kũmũnyita mũthenya ũrĩa tũrathiĩ ngwatanĩro tũtingĩmũnyita. Yeah, Wanjeri. Ũkahingũra kĩni. Kũhũyũka. Yeah? So, ladies and gentlemen, I am bitter. I am bitter. Ngamĩrĩte akũngorera maitho, stupid you are. Stupid. You remain to be. Ndirĩ mũkenu. I'm not happy. I am not. Na kwage investor, ndikwenda kwaria ciaku. Ngamĩrĩ mũkinyĩrie. Yeah. Ndikwenda kwaria ciake.